O rĩrĩa arĩmi a macani na kahũa makoretwo magĩkaya kumana na mĩcara ya igoto ĩrĩa mamũkagĩra ũrĩmi-inĩ ũyũ, arĩmi amwe kuma mwena wa Gatũndũ ya rũgongo nĩ mambĩtie kũhagũkĩra ũrĩmi ũngĩ ũrĩa ũngĩimbaimbia mĩhuko yao. Mũrĩmi na kũu mbere nĩ akoretwo na thĩna mũingĩ mũno, twana akorwo nĩ kahũa kau tũrĩmaga, kahũa nĩ kagĩrĩire gũkinyio na kilo 35 mũtĩ ũmwe, na nĩ ũgũthiĩ na ũkona mũtĩ nĩ ũraremwo gũkinyia kuota kilo kũringana na ũrĩa kahũa kararĩmwo. Ũrĩmi-inĩ wa macadamia nĩ ũkoretwo ũkĩpiki na njĩra nene mũno, na rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo tũkĩ-introducerwo new methods of grafting, nĩ tũrona nĩ tũgũkorwo tũgĩcenjia thĩinĩ wa livelihood itũ kuma the lowest level to the highest level. Ũrĩmi wa macadamia nĩguo ũrĩ meciria-inĩ ma arĩmi aingĩ gũkũ, arĩmi makiuga ndũrabatara thanju nene cia kũũtabanĩria, na baita yaguo ndĩngĩringithanio na ya ũrĩmi wa kĩmerera gũkũ ta ũrĩmi wa kahũa kana macani ũrĩa ũtatwaranaga na kĩyo kĩa arĩmi. Nĩ twĩharĩrĩirie mũno kũrĩma macadamia tondũ twaigua nĩ megũtuonera mbeca nyingĩ, na gũkũ nĩ tũkoragwo na mathĩna maingĩ tondũ na rĩngĩ macani mau rĩngĩ wa ngoro nĩ ta mũtumia ũcio mũkũrũ nĩ aremagwo nĩ kũmatua we mwene, nĩ kwandĩkana andĩkanaga, no macadamia ũgũkũra no kwandĩka no gũthiĩ no andũ marĩũkaga magatua kona mbeca. Arĩmi aya nĩ monanĩtie mwĩhoko wa gwĩtĩkĩrĩka na kũgacĩra kwa ũrĩmi ũyũ, makiuga atĩ kũringana na gĩthomo kĩrĩa mahetwo gĩa kũgarũrĩra kuma kũrĩ ũrĩmi ũrĩa ũmahũmagia na ũtarĩ na maciaro ma gwĩtĩĩrwo, rĩu nĩ ihinda rĩao rĩa kũrĩa na gaciko. Nĩ tũratanya kũringana na bei ĩrĩa ĩkuoya macadamia na ĩrĩa gũgĩũka in future nĩ gũkorwo ĩkĩtũhotithia gũkĩta for income na kĩndũ ta 50% of income. Nĩ tũngĩte tũgateithio mũno nĩ Mheshimiwa Wainaina wa kũrĩa Thĩka, tondũ nĩ okire agĩtũnyitithania na nĩ athiĩ na mbere na gũtũnyitithania gũtuonia kũrĩa tũngĩendia macadamia maitũ na makorobia. Nĩ tondũ gũkũ mbeca maũndũ maingĩ matigĩirwo macani, na macani makinyĩte handũ makahũma, kwa nĩ tũra-advise andũ aitũ makorwo magĩtukania ũrĩmi ũngĩ thĩinĩ wa mĩgũnda yao. Mũmbunge wa Thĩka Patrick Wainaina, ũrĩa nĩwe mwambĩrĩria wa kambuni ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthomithia arĩmi ũrĩmi ũtiganĩte wa kĩrĩu, erĩire arĩmi aya atĩ ũrĩmi wa macadamia ndũrĩ na merira, na macadamia ciagũrwo mũrĩmi ararĩhwo hau hatarĩ gweterera, na thoko yayo ĩkuo to gũkũ bũrũri-inĩ ĩndĩ nĩ nginya nja ya bũrũri. Thoko ya macadamia ĩkuo na ngwĩciria macadamia na uguo mũtĩ ũrĩa tuge ũgethagwo na ũkagũrwo cash kwĩ mũrĩmi. Already nĩ tuonete ta thoko ya macani, nĩ tuonete kĩrindimia, na tukona ona harĩ kilo thogora ũgĩthiĩ thĩ, thoko ya kahũa o taguo, no rĩu macadamia noguo tigarĩte atĩ ũrĩa ũngĩgũrwo in fact tũrĩhaga inside 1 hour. Wakua mbegũ cia mũrĩmi no nginya mũrĩhe within 1 hour, na ngimathiaga na mbeca baribari makarĩha cash, no ithuĩ tũrĩhaga through an application. Maya mothe mahanĩkĩte mwena wa Kanyoni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, hĩndĩ ya gĩikaro gĩa gũthomithia arĩmi njĩra njerũ cia ũrĩmi wa kĩrĩu ũrĩa ũkũhura arĩmi maithori ma mĩaka na mĩaka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.